Maya nimo matigari ma iria irarĩ nyũmba cia ikari itũra ria Solai na iria irathererio nĩ mũiyũro wa maĩ utuku wa gukia umuthi na gutiga hathara nene. Kurerikana atĩ thingo cia ndemu ĩno nĩ kumomoka iramomokire kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrauraga. Gukinyanĩria na rĩu namba ya arĩa marĩkĩtie gũkua kumana na mutino ũyũ ĩkinyĩte makiria ma andũ 21 na mihang'o ya kũhonokania arĩa mangĩkorwo makuamĩte ndoro-inĩ no irathiĩ na mbere. Gwĩ kĩndũ ta thaa 1 na nuthu kana thaa 2 ũguo ikinya ũguo tũigua mũrumo ũkĩte mũnene mũno nĩ gũtũme andũ othe manjia gwĩthara gũthikĩrĩria kumbe nĩ ndemu yatũrĩka ina rũgongo ĩmwe no wa rũgongo na andũ othe me mwena wa kĩanda ũguo ndemu ĩyo nĩ yahota gũkua andũ aingĩ mũno na yathũkagia nyũmba cia andũ nĩ ũragĩte andũ aingĩ mũno tondũ no marahonokio nginya thaa ici. Mũhĩndĩ ũyũ nĩ tũtetete kahinda karaihu mũno tũkauga eherie ndemu ciake kana cihingũrĩre maĩ cinyihanyihie maĩ na regete gũtũigua tũtũmanĩte na ndaiguaga rĩu tũrenda ũũ ndemu iria ciothe citigarĩte gũkũ ciĩna maĩ maingĩ ciothe cieherio na andũ arĩa othe mathirikane maĩ macio arũgamĩrĩre ciothe ngarama ĩyo yothe arũgamĩrĩre. Kũringana na mũnini wa komishina gĩcigo-inĩ kĩa Rongai Julius Kavita, mihang'o ya gwetha mĩĩrĩ makiria no irathiĩ na mbere. Mweneni wake munini wa komishina wa Naikuru ya ithũĩro Omar Salat nĩereire arĩa mahutĩtio nĩ mutino ũcio ũnyitanĩri wa thirikari. Na watongoria arĩa mekinyirie mutino-inĩ ũcio matongoretio nĩ mũmbunge wa Subukia Kinuthia Gacobe nĩ matarĩirie kĩeha kĩao makiuga kwahoteka andũ makiria nĩ makuĩrĩire mutino-inĩ ũcio. Tũkotaga kũruta andũ mwena ũmwe magakuo na mĩgongo magatwarwo mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo tũmateithie na still no tũrahopu atĩ kũrĩ na andũ angĩ maturapĩtwo thĩinĩ na gũkĩrĩ maigana ona matutigite no tũrahopu matikĩrĩ aingĩ na still no tũrageria rescue andũ aingĩ makiria. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ akinyĩtie gĩcigo-inĩ kĩu kũrĩa erĩgĩrĩirwo kũruta ndũmĩrĩri ya thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna. Njĩtagwo Kinuthia Gacobe mũmbunge